Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩraharĩrio mũthĩ wa ira kambuni ya Kenya Airways ĩgĩcokereria harĩ wendia wa shares rũhonge-inĩ rwa NSE thutha wa kwamba gũtithia kwa ihinda rĩtanyihĩirie thikũ 14. Ona thengia ikinya rĩrĩ kuoneka rĩrĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mĩtabarĩre ya mĩhang'o kambuni-inĩ ĩno ĩratwarithio na mbere, rĩu ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri na aruti a wĩra amwe makĩria ya gĩkĩro kĩa injinia na arĩa mathũrimaga wagĩrĩru wa mĩtambo ya ndege wakamũira ĩthiĩte rĩera-inĩ. We still realized that our passes were still disabled. All this while, nobody talked to us. We feel a neglected group of employees. Kũringana na aria aruti a wĩra aya, ũigithanĩrio wa kũmongerera mĩcara wahanĩkire mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku thutha wa gũkorwo makĩaranĩria kuma mweri wa 7, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mbeca ciao kũrekererio nĩ bodi mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ, no mbeca citigana kũmakinyĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Money was approved. It could be in individuals' pockets. We don't know where it is. So we need that clarity. And that is why we have had to suffer, stay days without food, without showering, because we went to work, but we could not get out. Thĩna mũnene ũrerĩkana gwĩthegea rĩa aruti a wĩra aya mendekithirie kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Sebastian Mikosh, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩirie magĩkwo wa kambuni ĩno ya gũkorwo na itanya rĩa kũrehe aruti a wĩra kuma mabũrũri ma nanja, aruti a wĩra makĩhĩta kũroko igoti-inĩ wona gwakia mũthenya wa rũciũ. I've tried to advertise jobs, but the money being quoted by those who hold foreign licenses, who still will have to come and convert to Kenya Civil Aviation Authority to be given that license and the power to sign off Kenya Airways aircrafts. The monies they are quoting is very high. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ ũreganĩte na ũhoro ũyũ, makĩgũtira makinya moetwo hatarĩ kũrũmĩrĩra watho nginyanagia kũrũgamia aruti a wĩra amwe wĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.